Mathabu ma rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũikaro, kuongerereka kwa andũ arĩa marathamĩra mataũni-inĩ kuma icagi-inĩ nĩ gũcũngĩrĩirie hanene harĩ kuongerereka gwa bata wa nyũmba cia gũikarwo. Hĩndĩ ya igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Olkaria, Naivasha, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa nyũmba gũkũ kaunti ya Nakuru Bernard Maina augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩraka nyũmba 605 mwena wa Bondeni nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. There is a lot of shortage of houses in the country, and it is estimated that about 300 houses, we have a shortage of about 300 houses in the rural areas that needs to be improved. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra cia waki wa nyũmba icigo-inĩ ngũrani nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa kũnyotora akenya nyota wa kwĩgwatĩra handũ mangĩta mũciĩ. Currently we have projects that are ongoing. We've done projects in Nanyuki, we've done projects in Nakuru, we've done projects in Machakos County, both in Kangundo Road, we've done projects in Kajiado County, we've done projects in Mombasa County and Kilifi County, and we are about to launch a project in Mlolongo whereby we shall do 804 units, and we are now currently again doing a project in Ruiru whereby we are doing 428 acres, providing plots and security of tenure to the common Kenyans at affordable price, that is for most Kenyans they can afford along the hood. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.